teke nyambe nguthekie ona gugithio paki ngari yaku hau indu na ha thutha wa gicicio ni hagiaga karukungu ugakora mundu andikite I need money wambe umenye ucio ni staff aya wandika na hau thutha arakuhe information ya atiriri I need money inenda mbeca no rimwe ona ni uragitua we ndunakiona ugagetua we ona ndunarora na hau gacicio-ini no ni wona ni handike I need money na ngagia na understanding yao tondu wa riri ona ni makiririirie aruti acia wira ni maraikara even up to 3 months matari mushara mathibitari matekumariha to an extent ginya ona wenyewe ni maranyita na makerana tondu twanarihwo na twanarihwo ihinda riria riagiririire reke ithuĩ tuhihinyane tume na kwika atia na kuruta wira no ru haha hakinyite nyoks ungiona ru mathibitari ma private ni moiga gutire enough is enough ni tondu tukinyite ru haria muico fio nduri hindi ungihota guteithia ona uteithio cases imwe igiri no cingikira ithana ru ningi ni waga capacity wagithira fio wagithira fegi niwe one gwetereire supply niwe ucio ni raku shesheni hakuhe nawe.